Rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa thothaitĩ cia ũigithia bũrũri-inĩ nĩyo SASRA nĩrwĩrĩga kũgathĩka watho rũkĩenda Sacco kũnyihia mũigana wa mbeca iria mathukagĩra aigithia irĩ dividends. Gĩtũmi kĩnene nĩ kũgirĩrĩria Sacco ici kũgwa nĩ wagi wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra mawĩra macio ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũrakarĩtie atongoria a Sacco ici. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo ta society iria ciĩ under SASRA iraregirĩtwo nĩ SASRA nĩ SASRA kũingĩra hinahi ĩkarehe requirements itararĩ hau mbere. Nĩ kuma na inegene rĩingĩ mũno ona mau macinga upande wa matikwendaga kũhĩtũkia nyamũ ici no rĩrĩ chairman nĩ augire nĩ tũkũ revisit ũhoro ũcio twarĩrĩrie nĩgetha maigue ũrĩa tũrauga. James Ngarĩ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩmwe mwena wa Nyahururu augĩte ikinya rĩrĩ rĩtiratwarana na wendi wa aigithia ona thengia gũkorwo Sacco nyingĩ igĩthondeka baita nene. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ a Sacco ici mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Nyahururu makiuga andũ aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani marĩa maumanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ũguo magakorwo makĩrũthĩrĩria maciaro ma mbeca iria maigithĩtie na Sacco. Na rĩu interference ya SASRA magacenjia ũrĩa tũhotete gwĩka na twĩna kĩndũ kĩu, in fact twĩna kĩndũ kĩu, mbeca icio twĩnacio. Rĩu kĩrĩa kĩratũma tũgirio kũheana ũrĩa twagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria, ndũratũkenia, na korwo no tuona avenue ciothe iria tũkũhota kũ appeal nĩcio tũgwĩka. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ magathĩrĩirie itemi rĩrĩa Sacco ici inyitaga kũnyitĩrĩra onjoria na aigithia anini kuona nĩ iheanaga ngombo cia raithi gũtarĩ na iremithia nyingĩ cia kũmahingĩrĩria kũgunĩka. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.